Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ kiumia kĩa mũico kĩa mweri wa kenda, tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũramba kuoya mburĩki kuma ũrugarĩ-inĩ wa ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, nĩgetha tũrikĩre thĩinĩ wa kaũndũ gakoretwo gakĩhutia ngoro, meciria na mĩĩrĩ ya aikari a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na nĩ ũrĩmi wa macani. Marĩhi ma bonathi makoretwo na ndũgamano ciumia igĩrĩ rĩu, arĩmi makĩruta mawoni matiganĩte igũrũ rĩa matanya mao na kĩrĩa maramũkĩrire. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Gatũndũ, na mũndũ ũrĩ ũĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire makĩria na ũrĩmi wa macani ti ũngĩ nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma kaũntĩ-inĩ ya Thĩka, etagwo Moses Ngigĩ, ũrĩa ũrutĩte wĩra gũkũ kwa ihinda iraya. Ngigĩ, tũcorere mbica ya mwanya ĩgiĩ ũrĩmi wa macani gũkũ Gatũndũ. Nĩ ngatho wa werũ na tũkĩmũnyite ũgeni gũkũ Gatũndũ, nĩ twagĩkena nĩ gũgĩkinya gũkũ, na nĩ ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na arĩmi a macani mwena ũyũ wa gĩcigo gĩa Gatũndũ, tondũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo twĩna gĩthĩi gĩtagwo kĩa Matara, kwĩna gĩthĩi gĩtagwo gĩa Gacege, na kũu onakuo arĩmi nĩ marakoretwo mena thĩna mũingĩ mũno. Woka gũkũ gĩcigo gĩa Gatũndũ ya mũhuro twĩna arĩmi kuma kũrĩa mwena wa Theta, na mena kĩngĩ kĩ rungu wa Theta gĩtagwo kĩa Ndarugu wa werũ, na arĩmi aya nĩ makorirwo merĩrwo atĩ nĩ mekũrĩhwo mbeca nyingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia ithurano cia madirector, no kũringana nao maugĩte matirĩhĩtwo kũringana na ũrĩa merĩirwo. Na tondũ wa werũ nĩwe ũkĩrĩ ndereba mwena-inĩ ũyũ, nĩ ngũgĩcokeria mwaro ũgĩkorwo ũgĩtũtereba. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na arĩmi, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ harĩa marĩ na magĩtũcokerie, magĩtwĩre kĩrĩro kĩrĩa makĩrĩ nakĩo, thĩna ũrĩa menaguo, tũcoke tũgĩethe kĩhonia kuma kũrĩ arĩa tũkĩrĩ nao. Thengiũ mũno Moses. Ĩno to ndereti ĩtarĩ na umithio, tondũ arĩmi me haha kwĩitũrũra, no andũ arĩa me harĩa mbere kũmathikĩrĩria nĩ atongoria ao. Twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩi kĩa Matara Gĩthae wa Macharia, ũrĩa wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ ndereti-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna director wa gĩbũrũri kũrĩa gwa KTDA wĩtagwo David Icoho, na ica-inĩ ikuhĩ tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro, no gĩikaro-inĩ gĩkĩ egũkorwo ekĩrĩte ngũbia icio igĩrĩ, ngũbia ya mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro na mũno makĩria director wa KTDA ũrĩa ũrũgamĩrĩire kaunti ĩno ya Kiambu marĩ hamwe na Icoho. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, ndĩrenda twambe tũthikĩrĩrie arĩmi mateta mao nĩ marĩ, nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩgĩtũma makorwo makiumũrũrũka nĩ tondũ wa bonathi ya mwaka ũyũ. Arĩa mena gĩkero, tũkwambĩrĩria nawe baba witũ. O ũikarĩte thĩ, kamera nĩ ĩrakuona harĩa ũrĩ baba witũ. Thank you Waĩrũ wa Nyambura, mwĩna Moses Ngigĩ na Inoro, nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwitũ Gatũndũ South. Tũrĩ akenu tũrĩ ta arĩmi a macani. Rĩtwa nĩ Joseph Karanja wa Kĩariĩ, TH 360040, ĩrĩa ndoire mwaka-inĩ wa 1979 na mbeo thimagĩra macani. Thank you nĩ tondũ wa gũka, na nĩ ngũthiĩ na mbere na kũria ciũria, nĩ tondũ ha mbere itũ nĩ ndĩrakĩona o ta ũguo wagweta, twĩna ũrĩa ũrũgamire gũkũ Theta, ũrĩa ũkinyĩte ũgwĩtwo Icoho, na ũrĩa wa Macharia wa kuma kũrĩa Matara. Njuge kĩndũ kĩa mbere, njuge ta ithuĩ andũ a Theta, director aitũ hĩndĩ ĩrĩa maragĩka campaign nĩgetha tũmathure ũguo tũmathurĩte, gũkũ gwitũ matwĩrire ciringi mĩrongo ĩtano he kiro ya bonathi. Magatũrehe twenduanu cia mweri, na rĩu ningĩ tũrũgamĩire ciringi mĩrongo ĩrĩ na ithano. Tũrũgamĩire hau, niĩ ndĩrona ti mahĩtia ũguo matũtwarithĩtie. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, kaĩ mwamenyete atĩa atĩ nĩ igakorwo ciringi mĩrongo ĩtano? Nĩ tondũ iria mwatwĩragĩra, kaĩ mwagĩthiĩ kũiganania mathabu irokire iraringana ona icio. Kĩu kĩngĩ, Reke tũnyitĩrĩre kĩu, kĩu kĩngĩ nĩ tũkũria ihinda rĩu rĩngĩ. Hena ũngĩ wĩna gĩkero harĩa? Na marĩtwa makwa njĩtagwo Teresia wa Cuka kuma itinga rĩa Kuriti Factory. Niĩ kĩũria gĩakwa nĩ atĩ nĩ ithuĩ tũtuaga macani, nĩ ithuĩ tũkuaga macani atumia, na mahinda-inĩ maya nĩ tũthurĩte macani mũno makĩria. Mbeca iria tũhetwo, reke tuge no tũigane nacio, no tũtiganĩrĩte, no twende tuongongererwo makĩria macio, tondũ gĩkeno gitũ nĩ mũhuko witũ ũimbaimbe kũrĩ ũguo tũrĩ. Kĩrĩro gitũ nĩ tuongongererwo mbeca cia mathangũ, ona ingĩkinya mĩrongo ĩtano no tũigue tũkenete, nĩgetha tũkahota kũrĩha arĩa maratũtuithia macani, ona tũkahota gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere, makĩria arĩa matũtuithagia macani maitũ. Icoho, reke twambe twambĩrĩrie hau. Nĩkĩ kĩrathire na mbere mwaka ũyũ? Tũrona arĩmi makiumũrũrũka mĩrũrũngano magĩtetia bonus. Nĩkĩ kĩrathire na mbere mwaka ũyũ? Nĩ ngatho Wawerũ wa Nyambura na athikĩrĩria aitũ, arĩmi othe a Theta na Ndarugu arĩa twĩ nao gũkũ, arĩmi othe maratũthikĩrĩria harĩa mangĩkorwo marĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũnjĩtĩkie nyambe ndĩmageithie andũ othe harĩa marĩ. Kuma hau njuge ũhoro wa macani, njuge twambe tũcokie ngatho nĩ tondũ nĩ twaheirwo ũnyite twaheirwo ũhoro wa kũnyitĩrĩra ũhoro wa macani kuma 2021, kahinda kau ka mĩaka 3 ĩrarĩ board ya reforms, na maũndũ marĩa tũrendaga gwĩka atĩ wa mbere nĩ twaigire nĩ tũrĩkorwo twĩ andũ accountable. Accountability nĩ kuga nĩ tũrĩheaga arĩmi ũhoro ũrĩa woka kũringana na mona gĩathĩkĩrĩra. No njuge ũhoro ũcio wa kwĩranĩra, nĩ ma nĩ tweranĩire, na niĩ ndaregera arĩmi na ngamera nĩ mũkwa ndĩmwe nĩ cigana, no ndiĩ ndamera nĩ mbeca cigana, ngamera nĩ ciringi cigana, no ndamera tũkambata igũrũ wa harĩa twarĩ mwaka-inĩ wa 2017, especially zone ĩno itũ na factory nyingĩ ngwĩciria nĩ ihotete kũhutia harĩa makinyĩtie 2017 nĩguo manarĩhwo bonus ĩrĩa nene mũno kuma hĩndĩ ya KTDA yambĩrĩirie. Na njuge njikarĩte haha njuge nĩ tũrabunjire record ĩyo, na ngakena tondũ ndĩrakoretwo ndĩ mũikarĩri wa KTDA. Ithuĩ twankire policy ĩrĩa yatũrehete nginya mĩaka ĩyo 3 harĩa yatũkinyia. Koguo tuge nĩ twaranĩire mbeca na nĩ ũhoro wa mũguo maragweta, na nĩ twarĩ na target ĩyo, nĩ tũrabunjire record. Factory citũ nĩ 71, na factory mwena ũyũ twĩna factory 37, na mwena ũrĩa wa rũgũrũ twĩna ingĩ 34, na factory-inĩ icio ciothe gũtirĩ factory ĩtanahunjia gacũmbĩrĩ ya harĩa ĩtĩrĩ yakorwo kuma hingo ĩyo ĩngĩ. Ũhoro wa kwĩranĩra, nĩ kwagĩire na ũhoro wa campaign ĩrarĩ kuo. Campaign ĩrarĩ kuo ĩrahanaga national election, na actually KTDA ũngĩrora kũrĩa guothe kũrarĩ ithurano irarĩ na shikamoto, na rĩngĩ kũrĩ angĩ rĩngĩ marathiaga rĩngĩ mũndũ agatihũka akagweta kĩ, na njuge ona projection iria ciarĩ kuo itiarĩ njũru, no nĩ kwagĩire na problem. Problem ĩyo yagĩire yumĩte haraihu tondũ nĩ kwagĩire na interference ya leadership, wa interfere na leadership na policy ya mũndũ warĩ kuo makĩ interfere na ũhoro wa market. Market rĩu andũ a rũgũrũ magũthĩkire mwaka ũcio ũngĩ, no gũkũ gwitũ rĩu kĩrĩa irekie no gũcoka iracokire thĩ. Koguo ũhoro wa hau marakaya nĩ kũringana na mĩario ĩrĩa yarĩ kuo, na tuge rĩu kĩrĩa tũrekaga nĩ gũtigĩrĩra tũrĩaragia maũndũ marĩa magĩrĩire na mathabu hĩndĩ ĩrĩa matuĩkĩte ma kwanĩrĩrwo. No nĩ twagĩra projection ya increase na nĩ ĩrakĩonekire nĩ ĩrongererekire na gũtiga tũtinakinya harĩa arĩmi mangĩrakĩendire. Chairman wa Matara, gwaku nĩkuo gũkoretwo na gĩthagathago kĩrĩa kĩnene. Ona angĩkorwo rũgano nĩ ndĩraruonire ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nginya nĩ ta mũrahamũrithagio. Nĩkĩ kũrathire na mbere? Thengio mũno Wawerũ wa Nyambura. Wa mbere nĩ ngwamba kũnyita andũ ũgeni, arĩmi arĩa mokĩte gũkũ, njuge nĩ mwĩkĩte wega nĩ gũka, na eroreri arĩa maratwĩrorera ona me kũrĩa mĩciĩ-inĩ, nĩ wega twaranĩrie na nĩgetha andũ mamenye nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Nĩ ma ũguo wagweta, itinga rĩrĩa ngoretwo ndũgamĩrĩire ndĩ ta chairman kuma mweri wa 7 mwaka ũyũ, tondũ nĩ hĩndĩ ndĩrathurwo ndĩ ta chairman wa Matara Tea Factory. After mbeca kwanĩrĩrwo na twatangatha rĩti citũ iria tũkũrĩha nacio bonus, nĩ kwarĩ na ũhoreru wa ta kiumia kĩgima, no tũgĩcoka kũnina kiumia kĩgima gĩgĩthira nĩguo ũhoro ũcio wa mĩgomo ũrokire. Wawerũ Matara gũtiarĩ na mbica njega tondũ arĩmi nĩ marũrũnganĩte na nĩ makĩnyitanĩte hamwe na ona arĩa makĩmatuagĩra macani, na magĩũka nginya factory mũthenya wa mbere. Nĩ twaikarire thĩ nao na tũkĩaranĩria na ngĩmera ũrĩa mathabu mahana ndĩ ta mũikarĩri gĩtĩ, na ngĩmathereria ngĩmera atĩ mbeca iria tũrahotire kũrĩha mwaka ũyũ kana gũtangatha mwaka ũyũ ciarĩ ciringi 48 na 10 wa thendi. Wawerũ ingĩcoka thutha hanini ndore harĩa tumĩte kuma mwaka wa 2021 rĩrĩa twaingĩrire wabici, ngĩingĩra ngwĩciria mbeca iria twakorire mwaka wa mbere iria twarĩhire bonathi nacio ciarĩ ciringi 21 na thumuni. Tũgĩta arĩmi tũkĩgeria gũikara nao tũ strategize ũrĩa tũgũthondeka macani na tũthondeke wĩra witũ, na tũkĩhota kuongerera mbeca mwaka ũcio warũmĩrĩire kuma ciringi 21 cigĩũka nginya ciringi 33. Tũgĩtindĩka ningĩ mwaka ũcio ũngĩ warũmĩrĩire naguo tũkĩhota kũrĩha ciringi 41, na mwaka ũyũ rĩu nĩguo tũrarĩhĩte igũrũ mũno ciringi 48 na 10 wa thendi. Koguo nĩ ingĩũrio progressive no njuge nĩ tũmĩkĩte improvements. Hihi mũrĩmi nĩ njũĩ nĩ arĩ na expectation nene mũno, nĩ ũkũmenya ũhoro wa ũcenjania wa ndora nĩ ũrakoretwo wĩ igũrũ. Onongo mĩeri ĩno ĩtatũ ya mũico wa mwaka nĩ ĩracokire gũcoka thĩ. Koguo no njuge nĩ tũmĩkĩte progress njega na mũrĩmi nĩ agĩrĩire kũigananĩra na mbeca Mbere icio. ya nengerete arĩmi aya gĩkero, ndũngĩmatuĩra nĩ expectations, tondũ mĩeri mĩnini mĩhĩtũku rĩ, inyuothe mũrarĩ kĩharo mũkĩmatha kura, inyuĩ no inyuĩ mwamerire 60, tio meĩrire. No mũmatuĩre nĩ gũkũrũrũngana na nĩ inyuĩ mwamerĩire. Wawerũ, tũtingĩtuĩra arĩmi nĩ kũrũrũngana, tondũ mbeca nyingĩ gũtirĩ mũndũ ũthũire. Ona mangĩrwo nĩ ikuongerereka ona gũkĩria makĩria ma hau, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩkoragwo gĩkeno kĩa mũndũ wothe, ona ithuĩ tondũ tũkĩrĩ o arĩmi. Nĩma kũrĩ kũndũ ũhoro ũcio wathiaga ũkĩgwetagwo, andũ magakĩgweta figures. Nĩ ngũririkana ona hĩndĩ kwarĩ kĩrĩrĩmbĩ, ndiũkaga kwarĩ mwena ũrĩa wa Kĩrĩnyaga, mbeca igĩkĩgwetwo, no ngĩciria hihi na mwĩcirĩrie wakwa mageragia kuga area icio ciao, zone ĩyo kũu hihi kĩrĩrĩmbĩ kĩahũrĩtwo hĩndĩ ĩyo. No ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakoretwo tũgĩka campaigns, na irarĩ nditũ, itirarĩ hũthũ, nĩ ithuĩ nĩ twakoragwo tũkĩra arĩmi atĩ nĩma mwaka ũyũ wĩna marĩhi mega gũkĩra mwaka ũcio twahĩtũkĩte na hau kabere. No rĩu expectation ya arĩmi nayo ngwĩciria ĩgĩgĩthiĩ igũrũ makĩria mũno, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maragire gũkinyanĩria hihi harĩa merecirĩtie rĩ, nĩkĩo kĩratũmire arĩmi moimũrũrũke na kũrakĩgĩa na mĩrũrũngano. Icoho, arĩria arĩmi aya, ũmaiguithie magĩrĩire gwĩtĩkĩra kĩndũ kĩnyihĩire 60 nĩkĩ? Kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ kĩrĩa tũgĩe twĩyũrie ta arĩmi nĩ twĩyũrie tumĩte ha na tũgĩũka kũraya na ihinda iritũ mũno, tondũ twakorire macani ma thĩ harĩa thĩ biũ. Andũ makĩanjia kũneana macani, angĩ makiuga nĩ magũkomborithia, angĩ makiuga nĩ mekũneana mangayano. Koguo mũrĩmi nĩ arathiĩte handũ agakua ngoro biũ. Na kĩrĩa kĩ bata niĩ nderaga arĩmi, twaigĩrĩte maũndũ matatũ twendaga. Wa mbere warĩ wa gwetha mbeca, wa kerĩ kũheithia mũrĩmi gĩtĩo, na wa gatatũ gũtigĩrĩra nĩ twanyita indo citũ cikorwo ciĩ moko-inĩ maitũ. Ũcio nĩ kuga atĩ maũndũ mau mamwe nĩ mahotekete gwĩkĩka. Atĩ kĩa mbere rĩrĩa twabangaga tũkiuga kũrĩa twaigĩra, no nginya tũtigĩrĩre mbeca nĩ cioneka na ciũke gwa kahinda karĩa kagĩrĩire itegũcererwo. Tũkiuga no nginya twambĩrĩtie mbeca cia mweri, na nĩngũririkana tũgĩtindĩka December, nĩgetha andũ mongererwo mwezi December ĩyo ĩrathirire, nĩguo tuongereire bonus ĩkiuma ciringi 21 to 25, na nĩũkũririkana twakorete ci 16. Koguo icio nĩ ciringi 9 cirũkĩte kuongererwo thutha wa mĩaka ĩyo 3 tũkoretwo twĩ kuo, na nĩwona mwenyitanĩte ũrĩa kwĩrĩ na mĩaka ta 2 ũguo harĩa mbeca icio ciũkĩte kuongererwo. Focus itũ nĩ tũtigĩrĩre mbeca cia mweri cigũkorwo cikĩoneka kwa kahinda karĩa kagĩrĩire, na ndikuona hau tũkinyĩte nĩho mũico. Na nĩ ndĩrakena arĩmi aya makiuga nĩ tuongererwo mbeca. Koguo na mweri ũngĩ tũgĩũka tũikara thĩ, mathabu marĩkia gwĩkwo projections, nĩ tũrĩrora kana kwĩna ũhotekeku ona tũkinye 30 twambatĩte ũguo, tondũ mbeca icio ciambaga gũteithia andũ gũthiĩ na mbere. Ici ingĩ cia mweri ũgĩcoka ũgĩke atĩ wone ta rĩu uge njuge mũhano ta gwa Gĩthaĩ arĩhĩte 48 na nĩarĩhĩte 25, igoka ciringi 73 na mang'otore. No ũngĩrora mwaka ũrĩa aingĩrire ciokaga rĩngĩ ciringi 34. Ũguo ũkona mbeca iria ciĩho rĩ, ciringi 73 rĩ, na ciringi ici ingĩ ciarĩ 34 nĩ irĩkũ nyingĩ? Ũkona 73 ici nĩ cingĩrĩte, nĩ hũrĩte maita merĩ. Koguo kĩrĩa ingĩra arĩmi, ona okorwo nĩ twerirwo na twarĩ na mwĩhoko ũcio, nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ma projection citũ nĩ ciangĩathire ũguo, no hĩndĩ ya market ya interview nayo nĩ ĩrehaga mathĩna maingĩ mũno, tondũ nĩ kwagĩire thĩna ũhoro wa macani mangĩ twendagia through direct sale kũrĩa Mombatha, tũgatiga tũga connect andũ arĩa metagwo the big buyers. Twathiĩte ta andũ metagwo Ataparo na arĩa angĩ kũu, andũ mahota kũgũra macani ma bilioni 3, 4, 5. Hĩndĩ ĩrĩa wahingirwo nĩho thĩna wokĩire, na nĩkĩo ũraigua kwĩ macani kũrĩa mwena wa Mombatha. Na tuge maũndũ macio mangĩthondekwo, tondũ twĩna tũraheana recommendation ciagĩrĩire gwĩkwo, atĩ nĩ tũkũhota kũrikaba na tũhote gũthiĩ na mbere. Koguo ngũria mũrĩmi etĩkĩre mbeca icio imakinyĩire nĩ njega gũkĩra kahinda kau kangĩ, twĩtĩkĩre tondũ nĩ njega. Tũririkane andũ a rũgũrũ maraheo nginya mĩrongo igana. Tũkĩaria ũhoro Arĩmi, wa mbeca mĩrongo. icio nĩ njega? Mũtikĩmera ti njega nĩ ũndũ wa kĩ? Rũgama wĩna gĩkero baba witũ. Mũrĩega, njĩtagwo Njoroge kuma TAC ya Kĩrangi, na nĩ ndĩmĩrũgamagĩrĩra ndĩ ta chairman. Na tondũ he mĩcemanio mũtwĩtaga director rĩ, ithuĩ mũtwĩragwo mbia mũtigatare thutha wa 60. Mũronire ciringi 50 nĩcio itwagĩrĩire, mũtwĩrĩire ciringi 60, mau mathabu rekaga wa 60, na mũgatwĩra ũguo tũgakinyĩria arĩmi arĩa ndũgamĩrĩire ũguo nĩ moĩ ũhoro ũrĩkũ. Tondũ ithuĩ bwana icio mwarũgama kũrĩa mũcemanio ũrĩa mũtwĩtaga wa kamĩtĩ, mũtwĩraga mũtigeke mathabu ma 50. Aa, ũguo nĩkĩo ũrona rĩmwe tondũ twakinyagia riboti kũrĩ arĩmi aitũ makĩrũrũngana nĩ ũndũ wa mĩario yanyu ĩyo mũtwĩraga ũguo. Ciringi 50 icio mũrũrire biũ biũ nĩ nyingĩ mũtũhe. Thank you. Baba itũ e harĩa. Wawero wa Nyambura na andũ arĩa angĩ mwĩ gũkũ mũrĩega. Njĩtagwo John Mũkũ Isaac, ndĩ mwarimũ by profession, no ningĩ nĩ ngĩrĩ mũrĩmi wa chai. No ndĩna kĩũria ngũria harĩa mũthia-inĩ, no nĩkuo njĩke comment. Wa mbere, kuma rĩrĩa ndahandire macani ndirĩ ndona mbeca nyingĩ ta iria ndĩronete, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩte campaign ĩrĩa mathiaga ningĩ nĩ ingĩarũgamĩte ona niĩ, no nĩ twerĩirwo mbeca ciringi 50, na rĩrĩa ndĩraiguire niĩ nĩ ndionire ta kwĩna thĩna. No thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩigua kũrĩ mbeca ingĩ anga ciorĩte. Ngĩũria atĩrĩrĩ, hihi arĩa maroiga ũguo nĩ arĩa marĩ mathabu-inĩ mau ĩ, kana nĩ arĩa hihi maragĩtwĩra ĩ, kana nĩ a? Na hau nĩho ndecirĩirie, Wawerũ wa Nyambura, twĩna thĩna thĩinĩ wa andũ arĩa mathuragwo, tondũ ndanagĩthurwo na nĩ tũrĩaga mũndũ ũgũthurwo. Ũgĩkorwo mũthia-inĩ wa ũhoro wathurwo ũrĩkagĩrĩria ta wĩ mũici rĩ, ona ti kaba ũkĩiyage nĩgetha magwĩta mũici ũgakĩruta mbeca ici ingĩ. Ũcio nĩ woni wakwa, tondũ ndĩ mũrĩmi na ningĩ ndanathurwo, no nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũthuragwo agacoka kũgathĩrĩrio ũrĩa ekire wega tigo ũrĩa aire. Ngera arĩmi aitũ a macani metĩkĩre, onakorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩthiĩte ũru, kĩhoto kĩa mbere kĩ bata mũno ta ũguo tũrongereirwo. No nĩ ngwĩũria atĩrĩrĩ, nakĩo kĩũria hihi ngũkĩũria aya, hihi gũkwaya gũkorwo tondũ nĩ twakĩiguĩte kũrĩa Kagwĩ kwĩ macani matendirio, anga magĩcoka ningĩ mũkiuga mongererwo, hihi kamũrimũ hihi gakiumĩte hau ĩ, nĩgetha hihi makĩongererwo na ithuĩ tũkĩongererwo. Rĩu ningĩ ngeyũria atĩrĩ, tothe ta ithuĩ tũtikĩrĩ na gĩthĩi kĩa orthodox rĩ, nĩ marĩkũ twatigĩtie kwendia? Ndinoiga ũguo nĩgetha ndĩyambithie kana nyambwo nĩ mũndũ, no nĩ njũĩ ti andũ aingĩ mangĩkena, no ũma wĩ bata mũno wa werũ. Thank you, baba witũ. Hena ũngĩ wĩ harĩa? Aya. Arĩmi mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Robert Mwangi kuma kanda komũ, ndĩ mũrĩmi. Na niĩ wa mbere ndingĩcokeria madirector marĩa ngatho, tondũ maratwĩra nĩ mongereire mbia. Niĩ no njokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa yaurire ĩgĩtũhe magetha maingĩ, tũgĩcoka ndora ĩgĩthiĩ igũrũ. Ndora ĩrĩa yathire igũrũ nĩ mbeca ciongererekire, na ũngĩtara mathabu wega, bwana Icoho, macani macio nĩ mwendetie ciringi 600. Ũngĩrutithania he kiro iria ciĩragwo, kiro ĩmwe ĩthondekaga kiro 4 ithondekaga macani kiro 1, icio nĩ ciringi 150. Ngeyũria atĩrĩrĩ, 150 ona mũngĩkĩruta mahathara rĩ, mbeca icio mwatwĩraga ciringi 65 rĩ, mũgĩka campaign rĩ, ngwĩciria no muonete icio nĩ mbeca ciarĩ ho biũ biũ biũ, tondũ niĩ ona ngĩka mathabu makwa niĩ ndiekaga na ciringi 65, ndekaga na ciringi 100. Mũkĩrute 50 icio ciakĩrĩ mahũthĩro. Rĩu gũtwĩra atĩ nĩ mwatuongereire mbeca rĩ, nĩ ndora ĩrarĩ igũrũ, na ngwĩciria ona ta rĩu ndora ĩngĩthiĩ ĩcokete thĩ, mbeca icio mũroiga itingĩoneka. Na mwĩrage arĩmi ũhoro wa ma, tondũ nĩ mwamahenirie. Ngũria atĩrĩrĩ, baba witũ, ũngĩaga kũrĩhwo ciringi 65 ũrĩa werĩirwo rĩ, mũtũrĩre waku ũkũharagana atĩa? Kwaca ithuĩ arĩmi a macani tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno, tondũ ona mbeca icio tũheagwo nĩ tũcokaga tũkaruta mbeca cia gũtuithia macani na fertilizer na kũrĩmithia na maũndũ mangĩ maingĩ. Ithuĩ tũhana tarĩ ndungata cia macani, na niĩ nĩ nduaga macani, no ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩhota kuona mbeca ona cia kũgũra gakari ga gũthiaga nako. Rĩu niĩ ona ndeithagio nĩ matatũ iria thiaga nacio gũkũ, ona njũragia macani nĩ make. Ona brother wakwa akonyire macani akĩhanda mĩkorobia. Koguo rĩ, mwethe thoko na mũtigacoke gũtũhenia, tondũ mwatũhenia rĩngĩ no tũrĩgoma. Na rĩu tũtirĩgoma tũgomere macani, tondũ tũtingĩgomera macani maitũ, nĩ kũmweheria tũrĩmweheria twĩkĩre andũ angĩ. Icoho, wĩ gwa KTDA harĩa rũgongo, na mathabu maya nĩ njũĩ nĩ ũmamũkĩrĩte. Ndarora mathabu ma rũhonge rwa ndari, Kenya Bureau of Statistics, maroiga atĩ mwaka ũyũ nĩ mũrendirie macani maingĩ gũkĩra mwaka mũhĩtũku. In fact, thũgũrĩ ya macani nĩ ta ĩrambatĩire na 12%. Ũguo nĩ kuga wĩra wanyu rĩ, hakwendia macani rĩ, wĩna umithio. Tondũ bũrũri nĩ ũkĩamũkĩrĩte mbeca nyingaingĩ kuma kĩ foreign exchange ya macani. No nĩkĩ mbeca icio irarega kũingĩra mũhuko-inĩ wa mũrĩmi? Nĩ ngũcokera rĩngĩ hau na njuge nĩ ndĩretĩkania na arĩmi makaya marĩa twĩ namo. Na nĩ bata gũkorwo na mwĩhoko na njuge ũguo wagweta nĩ ũhoro wa ma, nĩ tũrarĩ na production njega thĩinĩ wa macani maitũ nĩ marongererekire. Nĩ ngwenda kũgweta ũndũ ũmwe haha. Mũrĩmi wa macani ti ndora endagia, mũrĩmi wa macani endagia macani. Ona gũtuĩka mbeca icoka ikagarũrwo na kĩ? Na ndora. Na kĩrĩa twagĩrĩire kũrora mũno, tũtige gwĩka tondũ ũtangĩkorwo na ndora ĩyo ũkwendia kĩ? Kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere bata mũno mũno nĩ gũtigĩrĩra macani meka atĩa? Nĩ mendio na mathiĩ na kũu nja. Hau hangĩ ũhoro wa mathabu, mathabu maya mahũthagĩra nyamũ ĩtagwo IFRS. Kwĩ accounting iria ihũthagĩrwo thĩinĩ wa gwĩka mathabu. Gũtirĩ macani mendetio 660, macani marĩa mendetio maingĩ marokaga 440, 420, kwĩ marendagia nginya to average ĩyo nĩho na twĩna data ĩyo ya gwĩka atĩa. Koguo twambe twĩrane ũndũ ũmwe, nĩ hakoretwo na gathĩna tũkoretwo nako. Andũ arĩa tuokire amwe tũkĩruta itĩ-inĩ matirĩ makena na matirĩ maiganĩra. Na tũtingĩthũra ona kuona rĩngĩ no magĩtũmane nginya andũ angĩ moke marie nĩgetha matwĩre tũtirĩ kĩndũ tuone. No rĩrĩ kĩrĩa twĩrĩ ithuĩ ta Gĩkũyũ tugaga atĩrĩ, kĩrĩa kĩ bata nĩ gũtara ũrore atĩrĩ, nĩ ndĩrambata ngathi kaũndũ keho. Na niĩ ndakwĩra, ndarĩho nĩ ndacetire system ya kwambatia mbeca icio nginya kĩ. Na ndiũĩ rũciũ gũgakorwo kũhana atĩa. Na kĩrĩa twagĩrĩire kũrora nĩ kũrora nĩ tũrahota kwambata. Koguo no korwo nĩ maraiga nĩ kũrarĩ na ndora nĩ ĩrakoretwo yambatĩte gũka 147 average rĩ, rĩu ĩkĩrĩ 130, 129 rĩ. Maũndũ macio mothe nĩ mokaga makanĩtie mathabu magatagatĩ. Na nĩ wega icogo. Ĩĩ. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, Kenya Bureau of Statistics maroiga atĩ rita rĩrĩ mwaka ũyũ, June ya mwaka ũyũ, macani marĩa tũrendirie mararĩ maingĩ ũkĩringithania na ma mwaka mũhĩtũku. Mbeca irarĩ nyingĩ. Kĩũria kĩrĩa arĩmi maroria nĩ rĩrĩ, ũingĩ wa mbeca icio ĩ ũrarega kuonekana mĩhuko-inĩ nĩkĩ? Ririkana mwaka mũhĩtũku nĩguo mwatwĩtire kwa Deputy President gũkũngũĩra ũrĩa bonathi yarĩ igũrũ. Yet thũgũrĩ ya macani yarĩ thĩ. Mwaka ũyũ thũgũrĩ ĩrĩ igũrũ rĩ, macani mbeca irarega gũkinya mũhuko-inĩ wa arĩmi nĩkĩ? Na nĩ wega mũno, na nĩ ndĩkorwo ndĩ economist. Na no wega ũguo ũragweta ũhoro wa 12%. No ũngĩrora ithuĩ kuma twaingĩra mĩaka ĩyo ĩtatũ, we have done over 100%. Koguo nĩ almost 200%. Koguo ũngĩrora production, tuwe example ĩmwe ngũkũhete example njuge ta ya chairman ũyũ haha. Toto yake yokaga 34 mwaka-inĩ wa 2021. No rĩu ĩrokire 70k. Ũngĩka mathabu macio ũngĩhũra maita rĩ, ũkuona increased by more than 100%. Koguo rĩ, hatirĩ handũ mathabu mararegana. Kĩrĩa twĩkĩte macani nĩ makuithĩtio mĩrigo mĩingĩ mũno, to kĩndũ gĩothe gĩ thukuru, kana nĩkĩ, kana maũndũ marĩa marĩ mabata marĩa twĩ namo, maroreirio mwena wa makĩ. Na ithuĩ tũraigaga nginya diversification ĩna bata, mũndũ wĩna ng'ombe yake nake atwĩra ararehire kĩ, wa mĩkandania arehe ciake haha, ũrendirie thũkũma nake arehe ciake, tũcoke icoke icemanie thĩinĩ wa kĩ. Koguo from where we sit, na niĩ kuga tondũ ndĩramenya nĩ tũthiĩte wega. Na ndĩrakwĩra kwambata harĩa igũrũ nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ raithi mũno. Gũikara hau nĩguo ũndũ ũrĩa mũritũ kĩ. Na nĩngwenda kũũria arĩmi aitũ harĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũtikarĩrie Ngai tũmwĩre hĩndĩ ĩrĩa tũrathimĩtwo nĩguo tũrega gwĩka atĩa. Tũtikanahe indo citũ hĩndĩ ĩrĩa tuonete indo. Tondũ nĩ gũthiaga gwathiĩ opposite. Onokorwo ngoro itũ nĩ cinamĩte, tũhoe andũ aitũ metĩkĩre maiganĩre. Nĩ tũrenda ona ithuĩ gũtonga na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, no no nginya tũthiĩ na makinya kũrĩa mekĩte. Tũrorete mbere. Ndĩraigua arĩmi makiuga nĩ marenda kwaria, nĩ marenda kũũria ĩ. Horera, horera. Reke tũthiĩ mburĩki, tũrũgie ithaa, no twacoka, tũracoka na kĩũria gĩaku baba witũ. Na icoho akĩaria. Ingĩigua arĩmi makĩnuguna rĩ, he kaũndũ marenda gũikia. Na gĩthayo nawe no ũrĩikia mũhũa waku. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ. Na wona nguya ciĩ nyingĩ gũkũ, nĩ tondũ Gatũndũ nĩ kũrathime, kahinda-inĩ gaka yurĩte karĩ thĩ gakongoya. Cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ ikereka rĩa ũmũthĩ rĩgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Gatũndũ taũni kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrikĩire ndereti ya ũrĩmi wa macani makĩria nĩ tondũ wa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ ũndũ wa marĩhi ma bonathi. Mbere ya tũikĩire nĩ tũgũkoretwo twaranĩria na directors aitũ na arĩmi, no he mũndũ wandũmĩra message na nĩ mũrĩmi aroiga atĩrĩrĩ, ndananjĩra rĩtwa rĩake no anjĩra thĩna wothe wa thigithigi bonathi-inĩ nĩ ciĩranĩro cia igũrũ gatagatĩ ka ma directors. No na kũhana ũguo, arĩmi matibatiĩ gwĩtĩkĩra mbeca ikombwo atĩ nĩguo bonathi yao yongerereke. Next year mbeca ciakombwo, bonathi ĩgacoka thĩ makĩria. Hau nĩho tũrĩ. Aya, reke twambe tũthikĩrĩrie arĩmi. Ndĩmwĩrire ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũraria. Reke mambe marie. Aria maitũ, nĩwe wĩ kĩharo. Marĩtwa makwa nĩ Elizabeth Wanjikũ, na nĩ ngatho ngwamba gũcokeria madirekta marĩa mararĩ ho, nĩ tondũ mbeca cia mweri ciarĩ thĩ, igĩũka ciambatĩte ũguo, ciambatĩte ũguo, igĩũka 25. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda kũria na njuge nĩ sorry, ngwendaga kũria kĩũria gĩakwa mũmbunge wakwa e haha, njũria atĩrĩrĩ, hihi mũbango ũrĩa tũrarĩ naguo mbere na twereirwo kĩranĩro atĩ mbeca igũthiĩ ciambatĩte, hihi nĩ igacoka thĩ kũringana na ũrĩa rĩu twambĩrĩria kuona ndanagĩũka? Nĩ aroka, anjĩra nĩ aroka. Reke twĩhoke nĩ oka, no ũrĩcoka kĩharo. Aya. Thengio mũno, Waero Nyambura. Niĩ njĩtagwo Ikino kuma Kĩrangi. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria director witũ ũgwĩtwo Icoho, na ndĩrenda kũria thĩinĩ wa itinga ritũ rĩa Ndarugũ nĩ nyitanĩte na Theta, no mĩtandao-inĩ tuonaga cai Ndarugũ nĩ yendia cai wayo wĩ kando na Theta ĩkendia cai wayo wĩ kando, no tuoka kũrĩhwo rĩ, tũrĩhagwo mbeca cia itinga rĩmwe rĩa Theta, cia Ndarugũ rĩ itaragwo kũ na nĩtuonagio nĩ mendirie? Kĩu nĩ kĩega. Amba ũcokie kĩu, amba ũcokie kĩu, director. Gĩtuge ũhoro wa gĩtuge wa mbere, ũhoro wa kuongerera ũhoro wa matinga, tũkoretwo arĩmi makĩbandi matinga mao, na kwĩ factory ĩrĩa twĩtaga satellite. Hĩndĩ ĩrĩa macani maingĩha, tondũ tuonire zone itũ ĩna ĩna kĩrĩa, nĩ gwatuirwo itua nĩ megũthondeka itinga rĩngĩ rĩrĩa rĩrĩ rĩa Ndarugũ, na itinga rĩu rĩhotete kũrĩhĩka nginya harĩa tũkinyĩte thaa ici. No thĩinĩ wa county, macani ma kũrĩa Ndarugũ mathiaga makendio na rĩtwa rĩa Ndarugũ, ma Theta namo mendagio na rĩtwa rĩa Theta. Koguo mathabu matua gwĩka atĩ magokaga magacokanĩrĩrio marĩ hamwe, tũgacokanĩrĩria arĩmi itũ othe, tũgacokanĩrĩria sales citũ ciothe, tũgacoka tũkarĩha arĩmi marĩ hamwe. Kĩrĩa tũgwĩka, tondũ no iguire ona andũ a rũgũrũ nĩ maroiga nena focus ya thĩ factory ya gimara, ta ũrĩa Matara na Gacege, andũ arĩmi a Gacege mathiaga kũrĩa Matara. Koguo twabanga mũbango ũrĩa tũkũbanga, nĩ tũrĩũka kũrĩ inyuĩ tweka mathabu, tweka ũhoro wa shareholding. Naguo mathabu, nĩ twambĩrĩrie gwĩka mathabu, tũrĩcoka tũikare thĩ twĩke ũhoro wa separation ya factory, tuge andũ a mwena ũrĩa merigĩrie na mwena ũngĩ merigĩrie, no nginya tũtigĩre factory ciothe ciatigara irũgamĩte handũ ikwĩhota gũthiĩ na mbere. Na mbara ĩyo mwena wa rũgũrũ ĩkuo, tondũ nĩ maigua makiuga nĩ marenda gũ separate factory, tondũ rĩmwe nĩ ũkoragwo na satellite, rĩmwe nĩ ireka gũkĩra old parent, no ici tũikoretwo ikuhanĩrĩirie makĩria. Koguo mathabu mekagwo ũguo magĩcokanĩrĩria, no twĩna mũbango mĩaka ĩtathiĩte mĩingĩ makĩria nĩ tũgũkorwo tũgĩ separate factory icio, no tũkamba gũka kũrĩ arĩmi tũmahoe rũtha na tũmerethere mũbango ũrĩa wĩho, nĩgetha tũhote factory ihote kũ run efficiently ciĩ kando. Gĩthae wamwĩra mũrĩmi arĩtie, inyuĩ nĩ no mũkorwo rĩngĩ gĩthĩi gĩaku kĩra-affectwo nĩ tondũ wa macani kũingĩha marĩa matendetio. Stock yanyu ya macani marĩa matendetio ĩhana atĩa? Ke njuge ithuĩ nĩ tũhotete kwendia macani maingĩ. Macani marĩa tũtigĩtie kana stocks iria twĩ nacio, tũrarĩ nacio tũkĩhinga mwaka, ti nyingĩ, nĩ average ya kĩndũ kiro 300,000 ũguo. So ndingiuga twĩna stocks nyingĩ, tondũ compare na mwaka ũcio ũngĩ twarĩ na stocks cia kĩndũ 700,000. No ta ũrĩa ũkũgwetete hau kabere atĩ sales kana wendia wa macani nĩ ũrongererekete na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, no ũcio nĩ ũhoro wa ma, tondũ ona magetha mĩgũnda-inĩ itũ nĩ marakĩrĩ maingĩ. Ndarora itinga rĩa Matara, mwaka ũyũ tũratuĩte kiro mirioni 16, na mwaka ũcio warĩ ho mbere twatuĩte kiro mirioni 14. Koguo ũngĩrora nĩ hararĩ na wongerereku wa magetha maitũ, na still kĩrĩa tũratwara thoko gĩgakorwo gĩ kĩingĩ, na nĩ ũndũ wa gũkorwo thoko ĩ njega, tũgakorwo tũhotete kwendia macani maingĩ. Koguo ithuĩ no njuge nĩ tũperformete wega, na nĩkĩo ũronire hihi tũkĩhota gũkorwo na wongerereku ũcio na wa mbeca tũkoretwo twĩ naguo. Good. Ndona mũmbunge wanyu nĩ arĩkia gũkinya. Ngwĩri maitũ, ngwĩrire no arĩkinya. Jiji Kagombe no director ũmũthĩ egwĩkĩra ngũbia igĩrĩ. Karibu sana, mheshimiwa. Asante. Microphone ĩmwe cokeria mũtumia ũrĩa mũrĩmi, tondũ auma na kĩũria kwĩ mũmbunge, no amwĩra o wĩ haha aũria aya akĩneagwo microphone. Aria, baba witũ. Ndageithia arĩmi othe thĩinĩ wa Kenya, arĩmi arĩa marĩmaga macani, na no tũigue twĩna ũru mũingĩ mũno kana twĩna wega mũingĩ mũno, tondũ andũ aya Kuga matirutĩte wĩra nĩ marutĩte, no he kĩũria kwenda kũmoria. Ndĩmoria atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Suni One rĩ, andũ arĩa mararĩ a mbere kũrĩhwo mbia nyingĩ rĩ, nĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo Kamba, makarĩhwo na 50, tũgacokwo nĩ Theta, tũgacoka hau tũgoka kũndũ gwĩtagwo Matara, Gacege gacoka, Kagwĩ gacoke Karigia. Na rĩrĩa arĩmi a Kagwĩ maragomire rĩ, niĩ kwanja ngomete ndĩ gĩtanda-inĩ ũguo kĩndũ ta thinacara ngĩigua gwatuĩka atĩrĩrĩ, Kenya Tea Board of Kenya nĩ ĩikara thĩ nĩ ũndũ wa arĩmi a Kagwĩ tondũ mararĩhirwo ũru na nĩ mongereirwo magakinyĩrio 50.9. Ngĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ ti itherũ, kaĩ ithuĩ tũkĩgĩte atĩa? Tondũ wa rĩrĩ, angĩkorwo andũ acio magoma thikũ igĩrĩ na maongererwo mbia icio rĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩ, kaĩ mbia ici ciaigĩtwo gũthũkia mũno andũ acio me hau. Tũkaũria atĩrĩrĩ, andũ acio harĩa maigĩte mbia icio, kwa andũ acio nĩ maiganĩrire rĩ, githĩ matingĩraiganĩrio na mbia icio, na mbia icio mĩkora ĩno ĩrĩa ĩ haha mbere itũ. No njuge atĩrĩrĩ, Aca, aca, tũtigĩtane ũguo baba witũ. Gigi, kĩu nĩ kĩa withdraw, nĩ nda withdraw kĩu tondũ nĩ niĩ ndĩna rũtha rwa kũ withdraw. No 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 ndĩrenda ũceto na kĩũria. He mũtumia uma na kĩũria gĩaku harĩa. Orerai arĩmi, orerai, orerai, orerai. Sawa sawa, nĩ gũkũ o reke Gigi, reke kĩũria gĩkĩ kiuma kĩa Gigi. Ũria, ũria mũhesh kĩũria gĩaku maitũ. Mheshimiwa. Microphone, microphone. Mheshimiwa, marĩtwa nĩ Elizabeth Wanjikũ, na rĩrĩa ũnjũĩ mũno nĩ wa Sami. Ndĩna kĩũria kĩ haha. Nĩ mwĩkĩte wega mũno mĩaka ĩyo 3. Twaumire thĩ tũgĩũka ciringi 16, tũgĩũka 21, tũgĩũka 25, na nĩ thengiũ. Na rĩu tũrenda gũ target 30 kana 40 cia mweri cia mathangũ. Kĩũria gĩakwa kiuma gĩkĩ na nĩkĩo ndacokera. Hihi mwĩna muoroto wa gũthiĩ na mbere tũtegũcoka na thutha rĩngĩ nĩ ũndũ wa mbeca citũ cia bonathi kana cia mathangũ, tondũ rĩu nĩ ũroire gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ na icoho? Ngwendaga ũcetwo na kĩũria kĩu. Nĩ ngatho mũno, Waweru wa Nyambura na arĩmi arĩa me gũkũ, na nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inooro TV o harĩa hothe arĩ, na andũ arĩa me area itũ ya kĩrĩma arĩa mathikagĩrĩria rũthiomi rũrũ rwitũ, na mũno mũno mũrĩmi wothe wa macani handũ arĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nyambe njuge ũhoro wa macani na ũhoro wa thoko ya macani nginyanagia na harĩa tũkinyĩte, na nĩ nderetheire tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩka ridge meetings gũkũ Gatũndũ kũrĩ arĩmi othe, na tũkamerĩra atĩ other than thoko, atĩ tiga thoko, he maũndũ mangĩ matũmaga payment ya mũrĩmi ĩkorwo ĩkĩongerereka. Nyambe njerethere effort ya kwendia macani ti effort ya mũndũ ũmwe, nĩ effort consolidated, nĩ effort ya andũ othe, directors, Tea Board of Kenya, Ministry ya Agriculture, Ministry ya Foreign Affairs na nginya KTDA yo nyene. He andũ angĩ metagwo andũ arĩa matũteithagia ũhoro wa production. Koguo cost of production is also very important, tondũ ũngĩrora tarĩu matinga maitũ kuma itinga rĩa Matara, Gacege ũguo gũka nginya Kamba, ĩno nĩ analysis ya ũrĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra, na ũkona o itinga rĩrahũthĩra mbeca cigana kũruta kiro ĩmwe ya macani. Wĩra wa production ya macani ũkoragwo wĩra wa KTDA, tondũ nĩo tũũtocete wĩra wa management na wĩra wa sales na wĩra wothe wa production. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga wa manufacturing, itinga rĩmwe rĩngĩkorwo rĩna goro kũ produce cai gũkĩra itinga rĩrĩa rĩngĩ. Kwa mũhano, ta rĩu itinga rĩa Matara, na nĩ wega kuga rĩra produce cai na ciringi 107 he kiro ĩmwe, itinga rĩa Ndarugo rĩga produce cai na ciringi 91 he kiro ĩmwe. Matinga mau matingĩhota kũrĩha cai ũndũ ũmwe, tondũ angorwo nĩ ngũ, angorwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ, angorwo nĩ mũtambo ũmwe nĩ mũkũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, all those factors. Na nĩkĩo ndĩraugĩte kwĩna mũtino mũno andũ mangĩenda kuga atĩ andũ megũkorwo makĩigananio macani. Tũtingĩkorwo na mbeca predetermined, tondũ Mbeca iringanaga na thoko kũrĩa twathiĩ. Wacami kĩũria kĩu woria, ũngĩthiĩ tondũ nĩndakwĩrire mbeca nĩ ikuoneka, ũcoke ũtue macani ma kũng'irita, ingĩkũrutĩra mbeca kũ? Koguo rĩ, he maũndũ maingĩ mũno mabataranagia tũkĩaria ũhoro wa mbeca. Kĩndũ kĩa mbere nĩ quality ya cai ũrĩa wa produce nĩ mũrĩmi, na ithuĩ nĩ tũĩ tũrĩ arĩmi nginya nĩ tũthiaga itinga kana gĩthimĩro tũkerana, aca, we nĩ ũratua cai mũru, we nĩ ũratua cai mwega. Twanathiĩ kũndũ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Gathuthi, tũgakora arĩmi nĩo maroranaga macani, na twanathiĩ na arĩmi gũkũ, nĩ ndona arĩmi magiuga nĩ maretĩkĩra ũguo tũrauga. Ũngĩthiĩ na gũkũ gwĩtagwo West of Rift, ũgakora kwĩna nĩ ũndũ wa competition, na mũno mũno nĩ ũndũ wa macani maya ma mang'irito, ũgakora ũyũ ta rĩu mũthenya ũrĩa kũrarĩ na ngahĩha Kagwĩ, ndacemanirie na ngari 7, imwe nginya FSR iria ciroka gũkua macani Kagwĩ. Koguo gũthiaga atĩrĩrĩ, mũrĩmi angĩkorwo aratua cai haha na KTDA nĩ ĩrenda cai wa mwega rĩ, na he mũndũ ũngĩ haha wĩigĩte kĩragita gĩake arauga we o marĩa ũrĩtua, ona watua matatũ na mũri we rehe nĩ gũkua rĩ, quality ĩgathũka ya itinga. Koguo rĩ, he maũndũ itangĩhota kuga wacami atĩ ngwĩre gũgũthiĩ ona, tondũ ũyũ nĩ wĩra witũ tũrĩ othe twĩ hamwe tũthianie thabarĩ. No nĩguo kuga kaũndũ gaka wa werũ ũtanamba kũndũgamia kidogo. Mwaka wa 2021 rĩrĩa tuokire kũingĩra macani-inĩ rĩ, twarĩhĩte bonathi itinga rĩa theta gũkũ Gatũndũ ciringi 26. Tũrauma hau tũroka tũranjia, tũrauma ciringi 26 tũroka ciringi 32, tũrauma ciringi 32 tũroka ciringi 42, tũrauma ciringi 42 tũroka ciringi 45 nginya rĩu mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩ kuonania handũ hothe honeka mbeca ya mũrĩmi, gũtirĩ mũndũ ũmĩigaga thĩ, tũthiaga tũtwarire mũrĩmi straight kũrĩa arĩ. Koguo wacami, twatua macani, tuona thoko njega, twakorwo na thirikari na tũ support, twatiga siasa, tondũ ta rĩu siasa ici nĩ gũtũ cost. Mwaka ũyũ ũroka kwĩ andũ makoretwo me very disrupted, matinga magakorwo me disrupted tondũ matituĩte macani, andũ mena gũkũ bara makiugĩrĩria. Ũmenye itinga angĩkorwo kwĩ mũndũ ũtuire macani make kiro 30 nĩ igũthĩo, koguo mũtambo no ũragĩa na cost of running. Koguo he maũndũ maingĩ mũno tũkũbatara gũkorwo tũkĩarĩrĩria. No Njinji, mbere ya ũingĩrĩte twakorwo twacirĩrĩra hau na arĩmi manyitĩrĩra hau hoteti, moiga atĩrĩrĩ, thĩna ona tio thĩna, rĩngĩ ona ti thoko, na thĩna ona ti thũgũrĩ ya macani, nĩ inyuĩ, tondũ thikũ nini hĩtũku nĩ inyuĩ mũramathaga kura, mũramerĩra ciringi 60. Ũguo au mau nĩmo mathabu marĩa marokire namo magĩetha bonathi ya mwaka ũyũ. Wanyambura, nĩ wega ngwĩre, na nĩ ndĩrakwĩrĩte, tondũ ti wega kũhenania we, nĩ ndĩrakwĩrĩte wethe clip ya andũ arĩa maririe ũhoro wa mbeca icio, na ngĩkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩmi aya to twanathiĩ kũrĩo, gũtirĩ hĩndĩ ndĩ ndamĩra tũkamarĩha mbeca cigana ũna, no nĩ ndĩmeraga ũrĩa ndĩrarora mathabu kũhota gũkorwo kũrĩ o kwe kũrĩ o kwega, no ndũngĩhota kũ-determine nginya rĩrĩa tũrĩikara thĩ twĩke kĩ, twĩke mathabu. Mũndũ ũrĩa watumũrire kanua gake akiuga nĩ ciringi 60 atekĩte mathabu rĩ, arutĩte kũbiga ĩyo, ũngiuga atĩa ũmũthĩ werũ ingĩkũnengera inanathi rĩaku kana iria rĩaku na watwara thoko? How can you say thaa ici atĩ nĩ wa determine thoko ĩrĩa mbeca iria ũkuona? Ningĩ ũmenye twĩ mũtino ũmwe, na hau nĩho ngoretwo ngĩikara kũrĩa, na nĩ ndĩrahoya ambunge arĩa twĩnao mandeithĩrĩrie kaũndũ-inĩ kau, arĩa me macani-inĩ na ambunge othe generally. Tũrutaga macani thĩinĩ wa thĩ 5.6 billion kilograms. Bũrũri ũyũ wa Kenya tũrutaga only about 525, ndicio tũrarutĩte mwaka mũthiru, million kilos. Macani maya mangĩ bilioni ithano turuma ĩmwe matiendagio through auction gũkũ Kenya. No tũkorwo tuoete watho tũkauga atĩ watho ugĩte tiga andũ 12 mangĩhota gũtwenderia macani, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota. Atĩ we werũ, agĩkorwo mũrũ wa nyũkwa ũmũthĩ nĩwe CEO wa kambuni ĩrĩa ĩtagwo Walmart America, akwĩre no hote kũgũra macani mothe ma Kenya marehe ndĩmekĩre Walmart thito-inĩ citũ, ndũngĩhota kũmũtwarĩra, atĩ no nginya ũgererie macani maku gwĩ auction. Na macio nĩmo macira marĩa waigua gũgĩtuĩka atĩ meherio igoti-inĩ. And at times macira mamwe marĩ kuo marĩ ma gũteithia mũrĩmi na andũ arĩa mateng'erire na gũgĩtuĩka, na nĩnjiguĩte mũnene wa deputy president akĩarĩria akiuga nĩ marutire macira mamwe marutirwo igoti-inĩ marĩ ma gũteithĩrĩria mũrĩmi, tondũ nĩtwendaga kũũria atĩrĩrĩ, werũ ũrenda ku wa werũ ũrenda kũnjĩra tiga andũ aya 12 gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kwendia macani ma Kenya? Nĩkĩo gĩtũmaga andũ arĩa othe tũkoragwo nao thĩinĩ wa thoko, mũndũ ũrĩa wendagia kahũa, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na cotton, mũndũ ũrĩa ũkoragwo na beniko na indo iria ingĩ, we endagia, athiaga akarĩma akoya indo ciake, mũndũ wa mbembe akoya agatwara thoko. Ithuĩ twĩragwo no nginya wambe ũtware Mombatha nĩgetha andũ 12 mambe maikare thĩ madiscuss ũrĩa marĩmwendagĩria macani manyu. Good, nĩwe wĩ kĩharo baba witũ. Thank you. Wawerũ wa Nyambura. Njĩtagwo Saviour Kamau wa Kĩwara na ndĩ mũrĩmi. Na Ngwĩciria mheshimiwa andunya rũa tondũ ngwendete gũcoka ndeto ciaririo nĩ mũrĩmi uma harĩa. Njuge ũma nĩ atĩ progressively macani nĩ marĩhĩtwo wega, na as much as nĩ tũra demand na no twende kũrĩhwo wega, no tuge mĩaka ĩyo tũthiĩte nĩ tũthiĩte tũgĩtwaragwo wega. No ndeto ĩrĩa tuma nayo wa werũ mũno yuma ya mĩrũrũngano ĩyo yumĩte kũ? Na tondũ mheshimiwa nĩ ũka, ngwenda ngĩũria kĩũria gĩakwa nyambe njarie ũhoro wa honesty ya andũ arĩa matũire ho mathurĩtwo, tondũ ingĩkwĩra nĩo maratũmire tũgĩe na mĩrũrũngano ĩno. One, nĩ tondũ wa kwaga kũiganĩra, rĩngĩ nĩ ũragũire na nĩ wona opportunity ya kũhũra mũndũ ũrĩa wagũcindire. Ta mũthuri ũcio waririe, mũtumia wake nĩ ararũgamaga gĩtĩ, na nĩ njũĩ andũ acio no metĩkĩre kuga ũguo. No korwo bitterness ndĩrĩreka atĩa, ndĩrĩ ĩrathira. Tweherie siasa macani-inĩ completely, tondũ bitterness ĩyo waigua atwĩra atĩ ciarĩhagwo 600, na nĩ twaigua icoho agĩtwĩra ti 600, ciokaga 400. Honesty ya leaders, nigetha tũtigatwarĩrĩre mũrĩmi wa macani siasa-inĩ. No tũririkane mĩaka ta 10 mĩhĩtũku nĩ kwagometwo na macani maitũ mathukĩire mũgũnda, twerwo tũgome, tũgĩte kiro nyingĩ mũno. Tũtikwenda gũcoka hau, atongoria aitũ, no nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra. Kĩũria gĩakwa ngĩrĩkia, mheshimiwa, nĩwe ndĩrenda kũũria. Nĩ wagweta Kagui na nĩ twakuonire kuo, na kĩũria kĩu nĩkĩo gĩkũthiĩte kũũrio nĩ mũthuri ũyũ harĩa tiga atuhũkire. Kagui rĩ, maheo ciringi 44 rĩ, tũgĩkuona mheshimiwa wathi kuo, tũkĩigua makũngũiya atĩ nĩ makinyĩrio 500, na nĩho arĩmi aitũ ona ngono marageretie gũkĩyũmĩrĩria matikaumĩre rĩ, maroririe mheshimiwa kacia Kagui irakĩonekire gũkũ gwitũ cireka atĩa? Tũkwenda gũkwĩra ũtũtarĩrie hihi nĩ atĩa gwathire Kagui nĩgetha ciringi 6 ciĩke atĩa, cionekane. Cioneke. Good. Nĩ wega mũno nyambe njerethere kaũndũ kau. Twĩ matinga 6 thĩinĩ wa zone ĩno ya Kiambu, na kwa bahati ya Ngai nĩ niĩ ndũgamĩrĩire, ndĩ zone member wa zone ĩno ya Kiambu. Werũ nĩ ngwenda kuga o itinga rĩkaga mathabu kũringana each factory, o itinga rĩkoragwo rĩ kambuni kĩũmbe, kambuni registered, na kambuni ĩna shareholders ayo, na kambuni ĩkaga mathabu mayo na ĩka report. Na harĩa wĩiguaga gũgĩtuĩka ndĩakagwo ta ya wakinĩ, twatua macani twatuĩka itinga, o mũndũ akoragwo na mathĩna make na mabataro make na expenditure ciake na income yake. Ũngĩrora karatathi gaka analysis, nĩ ũkuona closing stocks Kagui mararĩ na kiro 1.2 million cia 97, 1.297446 kilos ciĩ kũrĩa Mombatha. Koguo makĩhinga rĩ, nĩ marĩ na closing stock yao, macani marĩa marehirwo nĩ mũrĩmi no matiendetio. Na mũkamenya maũndũ mangĩ, tũtigatinde tũkĩhuha biringi hingo ciothe tũkĩerethera maũndũ, tondũ o ũrĩa tũrauga atĩ kambuni ĩna macani maikarĩte kahinda kanene, tondũ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkinya kũrĩ andũ arĩa magũraga macani marĩa maikarĩte ihinda rĩngĩ matikoragwo me desirable kũgũrwo. Koguo andũ mendaga kũgũra macani marĩa fresh, na inyuĩ mũkamenya atĩ biacara-inĩ tio kaũndũ kanini, ũkoya biringi ũkahuha ũkahuhĩra nginya mũndũ ũrĩa ũratũgũrĩra kĩ macani. Imwe nĩ itigagĩrio njaũ, ti hingo ciothe kũnegena. Koguo rĩrĩa twathire kũrĩa Kagui rĩ, arĩmi manegena, arĩmi a Kagui, tondũ ndĩma nĩ kũrĩ quality ĩrĩa Kagui makoretwo magĩtua, na nĩ kũrĩ trend ĩrĩa tũkoragwo tũkĩona. Nĩ tũmenyaga itinga rĩna kaingĩ nĩ rĩhaha mbere itũ na kĩ. Na rĩu rĩrĩa kwagĩa na tilt, ũhoro ũcio wacenjia rĩ, of course andũ nĩ megũkunya na makorania gwathiĩ atĩa theta yacinda Kagui. Na andũ aingĩ makĩenda kuga atĩ theta yacinda Kagui tondũ Kagombe nĩwe mũmbunge, nĩwe wĩ kũrĩa board member, ararutire mbeca kũrĩa, ararehe kĩ theta. No nĩ mathabu ma itinga maikarĩte ũguo. Mathabu ma itinga, nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, mathabu ma Kagui moka 1.29 million kilograms itarĩ nyendie rĩ, valuation ĩyo rĩ ĩho. Na koguo arĩmi makĩũria, rĩrĩa kwagĩire mbara mũno tũkĩũrania atĩrĩrĩ, valuation ĩno ya macani maya rĩ, nĩ mũgũgĩthiĩ mũgĩkombe mbeca mũkiuge atĩrĩrĩ, between now na hĩndĩ ĩrĩa tũkarĩha bonathi kwahota gũkorwo kuonekete kĩ? Na nĩma twathiĩ tũkĩgĩra mũtaratara na tũkĩona mũno mũno, tondũ nĩo me mũtambo ũrĩa wa orthodox, na macani ma orthodox nĩ mwĩ nĩ mararĩ na thĩna kidogo gũthiĩ na macani ma orthodox. Nĩ wega kuga kĩrĩa kĩratũmire magĩe marege gũkorwo makĩendio, tondũ nĩ wega kwĩraga andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Deputy president rĩrĩa anegerirwo mũno nĩ president, akĩrwo endagie macani na oke arũgamĩrĩre ũhoro wa wendia wa macani na kahũa rĩ, agĩtũrehera mũndũ wĩtagwo Kahiũ. Na nĩ njugĩte ũhoro ũcio na kũrĩa Kaguĩ ndaririe ũhoro ũcio. Atũrehere mũndũ wĩtagwo chairman wa tea board wĩtagwo Kahiũ rĩ, arĩ broker na nĩwe mwene kambuni ĩrĩa ĩtagwo Union eh, Union eh, kambuni ĩrĩa ĩtagwo Union Tea Brokers, nĩ kambuni yake. Na nginya gũkũ rĩrĩa twathurirwo twĩ directors, nĩ okĩte gũtũcerera tũmũhe wĩra wa kwendia macani, no tũkĩona ndarĩ na mũtaratara mwega wa kwendia macani. Mũndũ ũcio nĩwe wathire akĩoywo akĩrehwo thirikari-inĩ agĩtuĩka nĩwe ũrĩroraga ũrĩa akũria marĩkaga atĩa, marĩendagia macani. Interest cia mũndũ ũcio nĩ interest cia brokers na ti interest cia mũrĩmi. Koguo mũndũ ũcio kĩrĩa ekire rĩ, kwĩ kipengele kĩarehetwo mbunge gĩkauga atĩ macani ma orthodox matingĩendio, atĩ macani matingĩendio directly. Akĩoya kanya kau akiuga atĩ macani marĩendagio aheana rũtha atĩ we ataugĩte na atacainĩte macani mendio rĩ, we have a problem na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo direct sales overseas. Koguo macani ma Kagwe kiro milioni kiro 400,000 ma 80 rĩ cia orthodox rĩ cirarĩ mamwe itinga, tondũ nginya matiratwarĩtwo kũrĩa Mombatha na mamwe Mombatha, na nginya mũtambo ũcio nĩ marambĩte kũũkomia. No rĩu tũracokeria tũrona thoko, tondũ tũrahotire kũ bypass kaũndũ kau na tũrona thoko ya orthodox, na koguo between now na hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kũrĩha rĩ, macani ma Kagwe nĩ mokorwo mekĩte atĩa, mendetio. No Matara rĩ matirĩ na macani mangĩrendetie, na nĩwaigua chairman akĩerethera stock ciake rĩ, o nĩ mekĩte atĩa, nĩ mendetie. Koguo we rĩ ndangĩahotire gũthiĩ kũ revise mbeca upwards tondũ ndarĩ na stocks iria angĩ base nacio, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ ma accounting harĩa agĩrĩirwo kũ base mbeca nĩgetha ahote gwĩka atĩa, gũthiĩ kwendia kana gũthiĩ gũkomba kana gũthiĩ gwetha harĩa angĩruta mbeca. Icoho, nĩ ũkoretwo ũkĩigua arĩmi amwe makiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo bonathi ndĩgũkinya harĩa matanya mao mararĩ, gũkombwo nĩguo ithabu rĩao rĩihũrio. Mũtino wa gũtacũkia ikinya ta rĩu wĩha? Reke tuge ũhoro wa system ĩyo ĩthondeketwo nĩ KTD ya wendia wa macani ĩmbĩcagwo kuma mweri wa 7 wa mwaka ũthirĩte nginya mweri wa 6 mwaka ũngĩ. Koguo nĩ kuga mathabu marĩa mothe mekagwo within that range. He mbeca cia mbere ciũkaga, icio cia mweri, ici ingĩ nĩ thutha wa gwĩka mathabu mothe rĩ, ikamenyeka mbeca igĩcoka irĩhwo mweri ũcio ciĩtagwo bonus. Hena ũgwati mũnene makĩria mũno, tondũ kĩrĩa ũngĩka, heana example, ũngĩthiĩ ũboci wĩre directors ndĩrenda mũtũrĩhe ciringi 5, wakomba ũmenye mwaka ũyũ twĩna maũndũ merĩ twĩnamo. Wa mbere kiro nĩ tũratuire kiro nyingĩ, koguo ũngĩkomba ciringi 5 ũkorwo wĩna kiro 20 milioni 600, ĩyo yathiĩ kombwo, he kĩndũ gĩkagwo interest rate igekĩrwo. Secondary, macani ma mwaka ũngĩ mangĩraga gũkorwo me maingĩ, nĩ kuga hena cost ĩngĩ ĩkongererwo igũrũ, tondũ macani maya magakorwo me manini no makarĩha macani marĩa marĩ maingĩ makĩ. Koguo nĩ kuga hena another interest rate ĩka atĩa. Koguo no ũkombe ciringi 5, no effective ya ciringi icio 5 ũkarĩa ciringi 7 na thumuni kana ciringi 8. We wambĩrĩria na irima ya ciringi 8. Koguo nĩ kuga mũkĩambĩrĩria angĩ makĩambata 8, we ũrĩkoragwo wĩ kĩ? Ĩ ciringi 8 thĩ. Na secondary, ũmenye rĩngĩ factory icio rĩngĩ ũreka atĩ kĩrĩa itirĩ na hinya ta kĩ. Koguo ũmenye gap, ũngĩkomba 5 na ũratigĩtwo na ciringi ta 4, we ũgakorwo na ciringi 12 mũgatigana na factory ĩyo ĩngĩ. Koguo ĩyo ĩgakorwo ĩ mbara, nĩ mbara mwa postpone. Nĩ kũrĩa warĩa thirĩ, na nĩ wona mathirĩ ũrĩa tũraria nginya bũrũri na kũrĩa kũngĩ, andũ nĩ marona makorwo me careful na ũhoro wa madeni. Koguo no njũĩre arĩmi aitũ, na no njũĩre kwa tondũ ũmwe. Hoya arĩmi aitũ, hĩndĩ ĩrĩa mũkũnegena, hĩndĩ ĩrĩa mũkũnegena nĩ ũndũ wa factory iguagwo factory yaku ya Matara nĩ ĩreka atĩ, arĩa manyuaga macani manyu mena kwa marai, koguo makoiga angĩkorwo andũ aya matũrĩte mahinyĩrĩirio ĩ, tũtikũgũra cai wa nĩ kwĩnina mũrenina kana nĩ gwĩbanga. Koguo andũ aitũ rĩrĩa nguga, na nĩguo ũndũ ũmwe na ndĩigĩte ũndũ ũmwe, directors kana arĩmi arĩa mekuona kũndũ mbeca itinarĩ ũrĩa ciagĩrĩirwo, twĩke re-audit. Nĩ nyamũ ĩngĩkwo na wiki ĩmwe, na arĩmi merwo arĩa athomu maigana ũna mekĩrwo thĩinĩ wa board, mone mathabu macio. No niĩ nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, nĩ ngwenda kwĩra arĩmi aitũ, ndutĩte wĩra na director aya othe 400, na arĩmi aya nĩ mendete, directors nĩ mendete arĩmi, na gũtirĩ mbeca ona mangĩkorwo matigĩte kũrĩa, tiga thirĩ ũrĩa wangĩrakorwo wĩho wa kũrĩha thirĩ ũrĩa mũndũ arĩ naguo. Mbeca icio ciothe cikoretwo irehetwo ci hau, na niĩ no ndute wĩra njuge ũhoro ũrĩa wa ma, mũtigĩtie mbeca itarĩ ho, tondũ wakombithia mbia na hinya nĩ ũgacoka irima waingĩra, na nĩ ũgacoka wĩke atĩ kĩrĩa guothe. David Icoho nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩerethera arĩmi thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho na ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere na gwetha kĩhonia. No ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ndona mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Wangeci nĩ aingĩra na rũhiũ na oka gũtema mohoro, koguo twambe tũguthũke mwena ũrĩa atũtemere mohoro ndagĩka nini, tũcoke tũcokererie mwena ũyũ, tondũ nĩ ũhoro wa ma gũkũ nĩ kũraura no kũrathiĩ na mbere na kũmbũka rũkũngũ. Nĩ tũgũcokereria. Nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũico rĩa ikereka rĩa kiumia gĩkĩ rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ, na ndikwenda kwaria rĩngĩ. Arĩmi arĩa mena microphone nĩo ndĩrenda meitũrũre kahinda-inĩ gaka, twambĩrĩrie nawe maitũ. Thengiũ. Muthikiriria na mwirori wa Inoro TV, njĩtagwo Ruthi Njoki wa Kĩega kana wa Sheila kuma itinga-inĩ rĩa Ndarugo Tea Factory kũrĩa Karatu. Namba yakwa nĩ TH 029 315. Ndĩrenda kũũria kĩũria kĩmwe tu. Rĩu to mbura nĩ yurĩte rĩ, na directors aitũ me haha rĩ, rĩu tũ fertilizers twambe tũreherwo fertilizer tondũ twĩkĩraga fertilizer ihinda rĩrĩ na mbura na nĩ yambĩrĩirie gũka na mũndũ ũngĩ akorwo nyandĩkĩte na ndĩraheo ĩmwe, koguo no hoe tũreherwo fertilizer na ihenya tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ tũrutaga mwega, mũtwĩraga tũtue macani, twĩkĩre thumu na nĩ tũrĩmĩre, na ithuĩ ona mũngĩũka rĩu mũthiũrũrũke raũndi mũtũme ngirigaca yanyu no mone nĩ tũrĩmĩire macani na nĩ twetereire rĩu tũrehe thumu. Na kĩu kĩngĩ director Icoho atwĩrĩte atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wekaga campaign mbeca tũkorionaga before date 10, koguo no twende mbeca, mũtũrehere mbeca citũ cia macani tene tũkĩrĩe. Thank you. Gĩthae cokia gĩa bataraitha. Horera, horera. Gĩthae nĩwe wĩ kĩharo na bataraitha. Bataraitha nĩ ma nĩ yũkĩte na no tũrathiĩ tũkĩheaga arĩmi aitũ, na ta kũrĩa matara mũtaratara ũrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra, tondũ bataraitha ndĩkinyĩte ĩ yothe, tũigire tũikare tũkĩgayanaga ĩrĩa yakinya. Okorwo wandĩkithĩtie mĩhuko 6, tũrahũthĩra system ya tũgakũhe mĩhuko 3, wĩkĩre 3, ĩyo ĩngĩ yoka tũcoke tũkũhe ĩyo ĩngĩ 3, na nĩgetha tũtigakorwo kwĩna area imwe ciona fertilizer na arĩa angĩ nĩ maga. Koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũheana ũrĩa ĩgũthiĩ ĩgĩũkaga, na nĩ tũkũria arĩmi aitũ metĩkĩre mekĩre fertilizer ĩyo mĩgũnda nĩgetha tũhote kuongerera magetha. Icoho, mbeca kwamũkagĩra tarĩki 10. Mũbango ũrĩa naguo hĩndĩ ĩrĩa twokire twagire nĩ tũgũcenjia arĩmi marehagĩrwo mbeca. Mbeca andũ marehagwo kuma mweri 21 23 gũthiĩ na mbere. Tũkiuga mbeca yũkaga mweri 5, no rĩu ũrĩa twĩkaga rĩngĩ tondũ ũndũ wa weekend ciagĩrĩirwo gũka kuma mweri 5 nginya mweri 7 hau. No njuge no bonathi, bonathi nĩ mũgweterera hanini ĩgũka kuma mweri 15, tondũ mathabu maya nĩ maingĩ na mabatara kũbangwo me mothe nĩgetha macokanĩrĩrio. Koguo ngũmwĩra no kiumia gĩkĩ mũgweterera na kĩu kĩngĩ, kĩu gĩkĩ gĩa gatatũ tũcemanie na mbeca thĩinĩ wa mabengi maya. Thank you. Bwana Wawerũ wa Nyambura na Ngigĩ na ma directors maitũ. Niĩ njĩtagwo Kĩbi wa Ikinũ kuma itinga rĩa Ndarugo kũrĩa Kĩrangi. Bwana ma directors, ndĩreciria inyuĩ mwathurirwo inyuothe na agenda ya reforms. No rĩu ũrĩa tũrathiĩ ndĩrona mũgĩthiĩ mũgĩciraindaga na kũrĩa tũimĩte. Bwana Icoho nĩ wagweta ũhoro wa mweri 5, nĩ woria ũhoro wa kũrĩha mweri 5. No point yakwa na hau tiho nyuma. Nyuma atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa tũĩ bonathi yũkaga rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga tũrĩhwo mbeca iria nini mweri, tũkaigĩrwo iria nyingĩ, ciacoka cia accumulate ciaingĩha, cikambĩrĩria gũtharanwo. Na hau nĩho tũteagĩra mũkwa. Good. Hau nĩho tũragĩra. Nĩ tũrĩhagwo mbia iria nyingĩ. Very good. Asante. Bas, Kagombe. Wa mbere kĩu nĩ kĩũria very valid. Na ũngĩririkana 2021 tũgĩũka twakorire mbeca cia mweri cikĩũka ciringi 16. Tukiuma ciringi 16 tũgĩũka ciringi 21. Tukiuma ciringi 21 rĩu twĩ ciringi 25. Tondũ nĩ system tũkũbatara gũbanga ĩ tondũ tũtikanathiĩ mahũthĩro ma itinga kana mbeca iria cingĩoneka, tondũ ta rĩu ũngĩrora mathabu twĩkaga mathabu ma mĩeri 3, ma mĩeri 6, ma mĩeri 9, ma mĩeri 12. Rĩmwe nĩ ũthiaga ũkĩona fluctuation, ũkona ta rĩu korwo macani marĩa matuĩtwo tuge ta mweri wa 6, ũkauga korwo macani twarĩhĩra hau rĩ, ĩkorwo nĩ hĩndĩ tũkũrĩha bonathi rĩ, nĩ tũngĩarĩha mbeca nyingĩ mũno. No ũgakora rĩngĩ quarter ĩngĩ yoka hau next nayo ndĩrarĩ njega, tũtirarĩ na thoko njega, mbeca itirarĩ nyingĩ, dollar ĩrarĩ weak against the shilling, rĩngĩ ũgakora shilling strong against the dollar, na many other factors ciũka hau gatagatĩ, na nĩkĩo system ĩyo ya accounting yarĩ mũthemba ũcio. No nĩ ũĩ na ndanauga atĩ intention itũ nĩ kũrĩhaga mbeca iria nyingĩ as much as possible, kũrĩha mbeca iria nyingĩ mweri, iria ciatigara igakorwo nĩcio nini, tondũ bonathi yagĩrĩirwo gũkorwo me maitĩki kana maũndũ marĩa matigara mweka mathabu mona he tũbeca tũgũtigarĩte, and we are working towards that system, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya hau. Thank you mũno. Njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ, na reke njuge nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na reke njuge Kagombe niĩ ndamũrokeirie kura yakwa tene mũno ngĩthiĩ gũthurana harĩa Gĩtwe primary, no gwitũ nĩ Rũbũri. Niĩ no nyende ngũrie na gĩtĩo mheshimiwa, Barabara kũrĩa itĩgĩ igeraga na kũrĩa Kuri Kĩrangi na kũrĩa Kagema Gĩthembe, ũgerie ũrĩa ũngĩtũthondekera tondũ wĩna ngũbia cigana ya macani na ya mũmbunge, ũgerie gũtũrorera bara icio nĩgetha itĩgĩ rĩ itigage kũndirĩ mũno ikĩiyĩra macani ma arĩmi, na wona weka ũguo nĩ tũgũkena na tũgũcokia ngatho tondũ barabara icio ikoragwo ciĩna stress mũno. Kuri Kĩrangi na Wanũgũ, Mũtũngũrũ, matũra marĩa marigicĩirie na Kagema gũthiĩ Karatũ, o ũndũ ũmwe na kuma Gĩtwe gũthiĩ Gĩthembe. Njĩtagwo Pastor Gatiba wa Gĩtaũ. Thank you, Pastor. Thank you, Pastor. Ũria tũnyitithania ithatũ. Thank you, Wawerũ wa Nyambura na directors. Wa mbere niĩ njĩtagwo Steven Maina wa Kahinga, na angĩ nĩ manjĩtaga Menja, maranyongera rĩngĩ marauga kaba Menja. Ndĩrarĩ former MCA Wawerũ wa Nyambura, koguo ndĩna wĩiti ya arĩmi anini. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, Mũgĩkũyũ augĩte mũndũ ũtarĩ mbũri ndoĩ mĩara. Niĩ ndĩ member number 34106 ya Theta. Kĩũria gĩakwa kĩnini kĩa mbere nĩ kĩa mheshimiwa. Nĩgetha Kagui ĩgomeri, nĩ ndĩ arata na kũu, nginya MC wa kũu no mũrata wakwa. Nĩ mwamerĩte atĩ he macani matigarĩte. Koguo nĩ mwamerĩte matingĩagomire. Kĩũria gĩa kerĩ, mheshimiwa Icogo, nĩ ndĩraiguire Enos, etagwo Enos Mũrĩithi, ũyũ chairman, current chairman, Njeru, akĩra Hainoro, akauga atĩ nĩwe ũrarehire ciringi 21, no ũrarehire mbia irĩhagwo, na nĩ tũĩ wĩra ũcio warĩ waku. Mũthuri ũyũ mheshimiwa Icoho, warũgamirio wĩra na tũtiaiguire athitangĩtwo. Tũtiaiguire athitangĩtwo. Huenda ikawa warutirwo kĩa hinya nĩgetha mbia citũ cithiĩ gĩciaca. Aya. Icio nĩ hũthũ, nĩ njũĩ tũkũnyitithania, reke tũnyitithanie na gĩkĩ. Nyambura na timu ya Inoro, njĩtagwo Ng'ang'a wa Kĩogora kana Kabuda. Kũringana na ũrĩa atongoria aitũ a macani maratwĩra, mwaka ũyũ nĩ maratũrĩhire wega bonathi. Na kĩeha gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, arĩmi matinaiganĩra. Mwaka ũyũ ũngĩ tũgũthiĩ rĩ, ingĩkaga gũthiĩ wa igũrũ wa hau rĩ, meharĩrie gũgeka atĩa? Icio nĩ hũthũ. Kagombe, twambĩrĩrie na barabara. Nĩ ngatho mũno. Pastor Gatiba nĩ aria ũhoro wa barabara, na nĩma matinga maitũ nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ ũhoro wa barabara ihinda inene mũno. Tũrahũthagĩra average ya zone ya mbeca cia gũthondeka barabara, it is ĩra average ciringi 7. Atĩ o he kiro ciringi 7 ithiaga gũthondeka mabarabara maitũ. Na barabara ciothe rĩ, rĩu ndauga he kuma rĩu kũrĩa Matara gũthiĩ othe wĩ nginya Kamba. Na koguo nĩ challenge. But ũngĩrora itinga rĩu rĩa Theta na Ndarugu, mũno mũno Ndarugu tondũ nĩyo ĩ kũndũ kũrĩa gũtarĩ na bara nyingĩ, mbeca ciayo ciumĩte kuma 2021 cikauma ciringi 9, ĩgoka ciringi 5 thĩinĩ wa maintenance ya barabara. Nĩ njũĩ haha hena andũ a kũrĩa Ndekere, hena andũ a Kĩrangi, hena andũ a Mathage, kwĩna andũ a kũrĩa Mũcũgũ, na nĩ njũĩ nĩ monete wĩra ũrĩa ngoretwo ngĩruta wa gũthondeka barabara icio. No barabara iria tũhotaga gũthondeka rĩ, igĩthiĩ ta rĩu nĩwona kwĩna mbura, koguo ũmenye tũgũthondeka ĩkĩnina mwaka ningĩ nĩ ĩrabatara gũcokwo. Ta rĩu bara ya kuma harĩa Mũrũria, harĩa Warũirũ gũthiĩ nginya Kĩrangi, nĩ twĩrĩga gũthondeka, na rĩu nĩ njũĩ ĩna marima already, nĩ ĩrabatara gũcokererio. Barabara ya kũrĩa Mathage rĩu nĩ njega, nĩ ĩragereka, no ũmenye next year tũgĩkinya ihinda rĩrĩ mbura yaura ũguo ĩkura rĩ, nĩ gũgakorwo na gathĩna. No nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe wa werũ itanakũnengera, itanagũcokeria mwaro. Ũhoro wa macani kĩrĩa gĩgatũguna rĩ, nĩ kũnina siasa thĩinĩ wa industry. Na industry itũ rĩ, ĩgĩte siasa tondũ he andũ makinyire. Kĩrĩa gĩatũmire tume kwĩ thirikari the year 2000 nĩ tondũ nĩ tuonire tũgũthiĩ njĩra ya kahũa, nĩ tuonire tũgũthiĩ njĩra ya cukari na igwa, nĩ tuonire tũgũthiĩ njĩra ya Beniko. Tũkĩeherera thirikari nĩgetha ithuĩ twĩ directors. Haha ũngĩrora andũ aya, tũrarora na ũguo maitho nĩ andũ manjũĩ aya, gũtirĩ mũndũ matoĩ director wao, tondũ nyumĩte gũkũ na nĩguo tũthuranaga. Tũroretio handũ na thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ atĩ kambuni ĩrĩa ĩtũrutagĩra wĩra wa gũ-process, ĩrĩa ĩtagwo KTDA Management Services, kambuni yathondekirwo nĩ arĩmi, ĩrokire ĩroywo, ĩrarutwo ene arĩa directors mathurĩtwo gũkũ, na nĩ kambuni ĩna ciringi bilioni 24 cia arĩmi, ĩranengerwo oki. Thiaga kũu ngakora andũ meohete nyamũ iria cia ndikwenda kwaria ũhoro wa nĩ andũ a kũrĩkũ, no nĩ mũramenya ũrĩa ndĩrauga. Ĩkĩnengerwo oki, na kambuni ĩyo nĩyo ĩtwandĩkĩire FUMs. Kambuni ĩyo nĩyo ĩtwandĩkĩire andũ arĩa matwendagĩria macani. Kambuni ĩyo nginya payslip nĩyo ĩtũprintagĩra. Na ũmũthĩ ũngĩnjũria atĩ nĩkĩ mareka rĩ, ndingĩkwĩra tondũ ndi director wa kambuni ĩrĩkũ, na gũtirĩ director wa kambuni ĩyo ona ũmwe Mũrĩmi na ũhoro ũcio wothe rĩ ũrarehirwo tũkĩragwo nĩ reforms tũreka. He mũthuri woria haha aria ũhoro wa reforms. Ũkĩrĩ harĩa bodi-inĩ ya KTDA ndũngĩmaingata. Mombatha rĩrĩa tũrarĩ Mombatha rĩ, na nĩ waiguire thikĩrĩria rĩrĩa tũrarĩ Mombatha rĩ na mwena Icoho icio nĩ voti igĩrĩ cia Kĩambu. Athuri aya nĩ megũkwĩra atĩrĩrĩ, athuri aya nĩ megũkwĩra rĩrĩa tũrarĩ Mombatha rĩ, niĩ ndarũgamire ngiuga tutanamba kwaria biacara o yothe twambe twĩrwo kambuni ĩno twathondekire twĩkĩra bilioni 24 rĩ, angĩkorwo arĩmi matingĩhota kũmĩrũgamĩrĩra rĩ, bacio tũkĩmĩũrage. Andũ acio kũratuĩka nĩo mena ũtaaramu wa kũrũgamĩrĩra kambuni me ma directors rĩ, atĩ o kĩrĩa moĩ nĩ kũrũgamĩrĩra kambuni no matiũĩ gwaka kambuni, mũrĩmi nĩwe ũĩ gwaka kambuni rĩ, mathiĩ magake kambuni yao ya gũka gwĩka atĩa. Mũthenya ũyũ ũngĩ tuonire deputy president oka agĩtũruma hau, agĩtũthomera, agĩtũruma, agĩtwĩra tũhũthĩrĩte ciringi milioni 48. We amba ũtige we, amba ũtige we, agĩtwĩra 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 tũhũthĩrĩte ciringi milioni 48 kwendia cai wa ciringi bilioni 56. Ũngĩũria niĩ korwo nĩ niĩ, ũngĩũria mũndũ ũrutaga biacara ya matatũ haha, angĩthiĩ arore mathabu make ona atarorete bengi akore gũtirĩ na mathabu ma ndithũrũ, nĩ kũmenya matatũ ĩyo ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Wĩra ũrĩa ithuĩ tũrutaga tuoya macani, macani ma bilioni 65 no nginya ũbatare kuoya mbeca nĩgetha andũ arĩa matwendagĩria macani acio me management services mathiĩ makendia macani. But wĩigĩrĩrĩki wa kambuni ĩyo ndũngĩoneka tondũ siasa ciokire ikĩrehwo na andũ magĩtua kambuni ĩno tondũ nĩyo roho na nĩyo gatũrũ ka mũrĩmi wa macani rĩ, makĩmĩoya. O mũndũ rĩu arathiĩ akagĩra girlfriend yake naku, athiĩ wathiĩ mathĩna wona girlfriend ũgoka ũkamũrehe haha ũkamwĩra gũkũ nĩkuo tũrĩkaga atĩa, tũrĩrutaga mbeca. Ithuĩ tũrauga atĩrĩ tũrĩ arĩmi, wĩra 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 wa kũrũgamĩrĩra KTDA management services ũtarĩ ũracokerio arĩmi, arĩmi matikuona kĩhoto kĩao. Ico nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na hau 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 Gigi oiga rĩ, hena ki mũrerirwo kuma Januari nginya haha tũrĩ rĩ, milioni 48 thabarĩ-inĩ cia nja mwĩta ma director. Icio nĩ mbeca cia arĩmi citiganĩte kũmarĩha kabonathi kaiga igũrũ. Reke njuge ũndũ ũmwe, ũngĩenda kũũraga ngui ambe ũmĩcambie. Ũkĩgaga nĩ ĩrĩaga ngũkũ cia andũ, nĩ ĩrĩaga njui cia andũ. Mĩario ĩyo yarĩrio no yarĩrio kũrĩa mwena wa Kericho na twarĩ na mheshimiwa kũu. Gũgĩtuĩka director ũmwe ũgwĩtwo Icoho nĩ athiĩte mũno mabũrũri ma na nja, koguo mbeca nĩ ihũthĩkĩte na njĩra nene. Na njuge ũndũ ũmwe to mheshimiwa nĩ ũrĩa akĩũria ũria atĩrĩrĩ, gwathire atĩa akawehĩtia mahĩtia marĩkũ? Mahĩtia ma ndiĩ mahĩtia ndahĩtĩtie. Thĩna ũrĩa warĩ ho nĩ tondũ Icoho nĩ onekire arutĩte wĩra rĩtwa rĩtirĩ rĩega tarĩ rĩa Mũgĩkũyũ rĩ, mũndũ ũrakĩmenyeka ũũ rĩ, to nginya tũgerie gwĩka atĩa? Wa kerĩ gwatuĩkire tondũ nĩ twethete mbeca cia mũrĩmi, no nginya cingĩherio thirikari ĩrĩa ĩngĩ yarĩ kuo ĩkĩrwo ĩrĩa ĩkuo. Koguo niĩ ndahanire mũndũ wathire na kũrĩa gwĩka atĩ, wathire kũmatha agĩthiĩ akĩhĩta. Tũgĩũka na Kagombe twokaga tũrĩ hamwe. No rĩu tũtanakinya harĩa ũgĩtuĩka no nginya ũgũthwo itimũ nĩgetha arĩa megũka manĩrĩre ũhoro ũrĩkũ. Na ĩyo nĩ mbara ya gĩconoko yarĩ ho, na mahĩtia marĩa manene mũno na ndiugaga kũrutwo nĩkuo gwĩ thĩna mũno. Thĩna ũrĩa tũrekire nĩ ndaprojectire andũ a rũgũrũ nĩ megũte mbeca kumania na gĩko kĩu, tondũ ma interfere na market ĩyo ya gwetwo haha nĩ ũhoro wa broker na kĩ. Second, ti sector ĩno ĩna mbara nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aingĩ, kuma arĩa macapurayaga, kuma arĩa mendagia macani maitũ kũrĩa Mombatha, kuma andũ arĩa mendaga forex exchange. Mbara icio ciothe ikorwo ciĩ mbara nyingĩ mũno, na nĩkĩo ũngĩoneka we wĩ mũndũ independent rĩ, no ũgerie gwĩka atĩa, gũtũgũgio. No harĩa ngwenda kũgweta nĩkĩo ndaigua nginya arĩmi aitũ mararĩra haha makĩnegenaga. Mbeca icio projection ĩyo yarĩ ho nĩ ĩngĩakinyire kũringana na mũtaratara ũrĩa twekĩre atĩa. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa twa interfere na market twahinga direct sale mwena ũrĩa rĩ, cai mwathi wendia wa raithi nginya reserve price ĩrĩa ndorire nĩreheririo rĩ, nĩ kuga harĩa tũrorete, tũrorete handũ haritũ. Gĩthaya, Gũkĩra gwĩka atĩ reke Gĩthaya tũtirihĩre. Kwĩna mwĩhoko? Waweru wa Nyambura kĩrĩa ingĩenda kũgweta itanagweta ũhoro wa mwĩhoko, niĩ nĩ gũ-plead ingĩ-plead na arĩmi aitũ a macani, and especially gĩcigo gĩkĩ kĩa East of Rift na ona itinga rĩakwa kũrĩa mwena wa Matara. Nĩ tũkwenda twĩmenyerere arĩmi, tondũ nĩ mũĩ thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte na harĩa tumĩte. Ũngĩenda gũtara success yaku mũndũ anjagia harĩa umĩte na harĩa ũkinyĩte. Thabarĩ ĩyo tondũ nĩ mũĩ nĩ tũtwaranĩte wega na tũkamwethera mbeca, tũtirĩ tũrakinya kũrĩa hihi mũngĩenda tũkinye, no no tũrageria. Tũtigetĩkĩre na ithuĩ gũkũ ground kana gũkũ macinani gwĩtĩkĩra tũingĩrĩrio siasa thĩinĩ wa sector ĩno ya majani na kwendia propaganda iria ikoretwo ikĩendio. Mugĩrĩrie madirector marĩa maramũrutĩra wĩra. Andũ aitũ ndamwĩra twabuata gacĩra kau, na mũnyite kiugo kĩu na nĩ mũkandirikana, no tũgũtonyerera. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Gigi Kagombe, mũmbunge na director wa KTDA David Icoho, Gĩthaya wa Mwaũra na arĩmi a Kaunti ya Kiambu na mũno makĩria Gatũndũ ya kĩanda na Gatũndũ ya rũgongo. Nĩ ndamwenda nĩ kũhorera na kũmenya maũndũ manyu ma macani na kũria kĩũria straight to the point na madirector gũcokia straight to the point. Ngai amũrathime, tũikaranie ũguo, githĩ tiguo? Na tũkwĩhoka ũrĩmi witũ nĩ ũkũgacĩra handũ-inĩ handũ arĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma taũni-inĩ ya Gatũndũ, handũ-inĩ ha director wakwa mwena ũyũ wa studio ya matũũra-inĩ, Karo wa Maina na Karo wa nyina wa Mbeici, na kũrĩa studio Regina wa Njikũ wa Mwaũra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.